Ithuĩ twĩtarutia wĩra wa ofici ya Gĩcũkũ wa Mũgambi tutiri akenu. Gĩtũmi kĩa aikari a Othaya na aruti a wĩra wabici-inĩ cia mũmbunge wa Othaya Gĩcũkĩ Mũgambi kwaga gũkena nĩ mbica ya gĩconoko ĩrĩa ĩrĩ mũromo-inĩ wao. Kĩhingo-inĩ kĩa wabici ici kĩgarũrĩtwo na gũtuo kĩara, ũndũ ũrĩa ũrurumũkĩtie marakara ma aikari a gũkũ. Gavana wa Nyĩrĩ niwe mwene takataka anyitanĩire na andũ ake a wĩra nĩ monire nĩ wega moke ũtukũ na maita takataka haha. Toguo tũrarakaru mũno. Gĩcanjama gĩkĩ gĩtuthũkĩte thutha wa rori ya gũkua gĩko gũkinya itũũra-inĩ rĩa Gĩkeu Karĩma mwena wa Othaya gũte gĩko, no aikari a Gĩkeu marehanda na kũrega gĩko gĩkĩ gũitwo kwao, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie rori ĩyo kũhũndũka na gĩko na ĩragĩita nja ya wabici ici. Ithuĩ andũ a Gĩkeu ti haro twarĩ nayo, ti kambĩini, ti kĩ, nĩ ũgima wa mĩĩrĩ itũ nĩguo twagitagĩra. Naguo rĩu tũtingĩenda kuona mĩtugo ĩno ĩgĩkĩka haha na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ kũrĩa gũtuĩke tarĩ ngucanio cia ũteti cirĩ thĩinĩ wa Othaya. Nĩ ũgima wa mwĩrĩ tũrarĩrĩra. Rĩu aikari a Othaya maroria thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ yeherie gĩko mũromo-inĩ wao amu nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Tũtingĩrehagĩrwo atĩ gwitũ mũciĩ tũrareherwo gĩko gĩkuma gĩa kanja gĩkarehwo gũkũ. Tũtingĩtĩkĩra ũguo. Gĩko gitũ nĩ tũkũhota kũndira nakĩo nĩma. Gĩkĩ kĩngĩũka haha kĩna mĩrimũ rĩ nĩa makũrwara. Mheshimiwa Gavana angĩrũgama atwĩraga twĩthambe moko tu sanitize, tũngĩmũhoya na gĩtĩo atwehererie takataka ici, atũme andũ ake a wĩra moke matwehererie tondũ tũrĩ arakaru. Aikari aya mararogotire gĩko gĩkĩ na gũthiĩ gũgĩita nja ya wabici cia kanjũ. Mũmbunge Gĩcũkĩ Mũgambi akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na ikinya rĩa thirikari ya kaunti gũte gĩko gũkũ, akĩũria Gavana Mũtahi Kahiga ethe kũndũ kũngĩ gwa gũte gĩko kĩa Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.